wako gutire ona umwe Jesu neo imanena aitu Gutire na muratana Jesu Gutire ona umwe Ikore uge mutake Gutire ona umwe Mwenyi ya muone nitake Gutire ona umwe Yesu neo emanena maitu Eareto tongaragia Gutire na muratata Jesu Gutire ona umwe Nema mwathani tutire na muratonge tiga niwe we niwe Ngai witu we niwe utoi na maritwa maitu murata wa hakuhe mahinda-ine mothe utwendete na wendo muingio ate nginya muthenya wa mothe ni utuhete mathaa maya ma miaraho niguo tukuhiririe metha-ine yaku theru ni uthagathagite kirio gutureithia maroho-ine maitu mwathani twahoyo igure ngoro citu nigetha twaririe kuringana na kwenda gwaku aria mwathani ndungata ciaku ni tuthikiriirie ndire na kiugo giakwa nie mwene ingihota kugayana na aya witite muthenya wa umuthi ndakuhoyo kimariria mwathani waririe ngoro yakwa no kimarathima mwathani nduike wa kwamukira kirathimo giaku thiine wa Kristo Jesu ariwe mwathana muhonokie witu tuikare thi Bwana Yesu asifiwe haleluya Amen. Pale juu Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Me alive. Gwiciretie ni majirie go intercede me hare iguru no me hamwe na ithuĩ o toria turi guku ara tuikarite ground floor. Ngai ni anjikite wega, ngaigua gukena na kuraha mawiko make. Muno makiria ni tondu wa kuhotithia gucoka guku thutha wa guciarwo gukura kurekererio na ngero thie ngatungate back in 2014 rĩrĩa mbere ndokire thĩinĩ wa parish ĩno ya Karati na ndemurutwo mukindera mukindungata mukini shape ministry yakwa mukinjitikiria gutungata gĩa kagina na Kirimara ndirathie na Ikuru honorable MP kou niko twirigaine muthenya ungi iyo tu juzi tu yarokete gucucerera na Ikuru kou niko wandigire no riu thaa ici kaka nako ni gabithie ukagira kero oya kibari wiki atia riu ninge ndemuguga Bwana asifiwe riu thaa ici twina our area MP ni murata waku Kimani wa Icong'wa niwe twinake kuria ndi thiine wa Muguga Presbytery parish ya Kerwa na tugakena ni tondu ni mutumenyereire mugatuhoera na ni thengio ni tondu wa mahoya maria mothe mwirigite kuhoera parish ya Kerwa riria matigirwo ni mutungatiri wao last year ni tuhonete na ni turatungata ndikarite muno. I just reported in January koguo ndina mieri 5 muthi ni ahinge 5. In fact you ndiraingĩrio wĩra Sunday riu no ndirarigagwo karigwo riu no ngũka gũkũma na Sunday ndĩrekaga mathabu macio no ndiramenya mũciari etana wiki atia ugathie koguo ni ndirakena muno ni kumuona mwina thayo mugitungataga mwina riri wa Kristo na thieta na mbere na kumumenyerera utungata uria mwanjerire thie gatungate no ndiratungata na ni ndiretikia Ngai uria turaga muoyo ndiguconorithia maguta macio ndurire-ini ni tondu ni Ngai. Mzidi kutuombea na zaidi ya yote tukazidi kubarikiwa pamoja. Ni tondu wa mathaa ni thaa 6:42 na turiona wira wi mbere itu ndirenda guthie straight thiine wa kiugo no ni tondu wa mugeni maybe mundu uria tutonanite nake kana tutari tuonana ritwa no Kathomi ndicenjetie na ndathie kure ni marenda gubatithia Gathoni ndirarega ndiramera no mwaka manyite ritwa riu. Bwana asifiwe. Twathomerwo ciugo thiine wa Mathayo na thiine wa Thaburi na muthenya wa umuthi ndirakenera Ngai ni tondu wa ciugo iria atuhete
na theme ĩrĩa aheanĩte thĩinĩ wa Women's Guild atĩ Maathai ũthamaki wa Ngai no ũthingu wake na marĩa mangĩ mothe nĩ mũkuongererwo. Bwana asifiwe. Ngĩciria ũhoro ũcio rĩrĩa tũkwaragia rũcinĩ arĩa tuma nao nĩngeririe gũteng'era hanini, but right now ndĩrahoya Ngai ahotithie kwaria kiugo gĩkĩ kũringana na kwenda gwake within the shortest time possible. No ingĩenda mũno kũrora ciugo ci thĩinĩ wa Mathayo, na tukirora ibuku rĩa Mathayo kana rĩrĩa arĩa turutĩte ciugo iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, we are looking at a book kana turarora ibuku rĩ gatagatĩ-inĩ ka gospel inya. No ngĩrora thĩinĩ wa gospel icio ciothe, Mathayo, Mariko, Johana na Luka, gũtirĩ ibuku rĩandĩkirwo rĩkuĩte the same main theme, o ibuku rĩageragia kuonia Jesu ũrĩa ahana na njĩra tofauti na ĩrĩa ĩngĩ. Twarora ũhoro wa Johana, Johana niwe otakuĩte maũndũ maingĩ maringaine na icio ingĩ ithatũ. Mark na Matthew na Luka nĩ mahoete stories ciao mũno kuma kwĩ Mariko, nĩ tondũ nĩrĩo ibuku rĩa mbere kwandĩkwo, na kwoguo nĩ ũkuona atĩ Johana aragia maũndũ maingĩ matarĩ thĩinĩ wa Mark, Luka kana Mathayo. No ageragia gũtuonia atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩ mwana wa Ngai, the Son of God, no nĩ mũndũ kũna na nĩ Ngai kũna. Bwana asifiwe. He was fully human and fully God. Na kwoguo akĩgeria gũtuonia ũhoro ũyũ rĩ, akenda gũtuonereria ũrĩa Ngai okire akĩheana mũrũwe, akĩũka akĩoya mwĩrĩ ta mũndũ nĩgetha tũre gatagatĩ-inĩ gaitũ, ahote gũtũkinyĩra mũno makĩria, na nĩgetha ona atũkuĩra na eheana rĩ, we can be able to connect with him. Warora thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩatendaga mũno kana nĩagũaga mũno kũgeria kuonania the humanity of Jesus Christ, no akĩgeria kuonania ũrĩa Jesu ona arĩ Ngai arĩ mũndũ mũno. Nĩageragia theme bado no yagũaga ũhoro wa ũhonokania wake, atĩ ona mũndũ ũyũ nĩarĩraga ta ithuĩ, nĩaiguaga akĩhũta ta ithuĩ, na no ageragĩra moritũ marĩa tũgeragĩra, nginya kũmenwo na kũrumwo, na thutha mũtheri akarekererio na akora na agatuĩka wa gũkua, sorry ti kũra, na agatuĩka wa gũkua gĩkuũ kĩa mũtharaba. Then warora mũndũ gwĩtwo Mariko, ageragio nake kuonania ũhoro wa Jesu, no agatend kuonania Jesu ta ndungata ya Ngai, the servant of the living God. Na kwoguo warora ici ciothe ithatũ, tũgĩkinya thĩinĩ wa Mathayo nake akenda kwaria ũhoro wa ũthamaki na mũthamaki, kana mũthamaki na ũthamaki wake, the king and the business of the kingdom that is in God and our Lord Jesus Christ. Na kwoguo twaria ũhoro wa kũmatha ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, tukerwo atĩrĩrĩ, ona akorwo the four gospels nĩcionanagia maũndũ matiganĩte, ũndũ ũmwe nĩ atĩ matiakararanagia ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, na matiakararanagia ũhoro wa gũkorwo atĩ Jesu nokire gũtũhonokia, agĩtũkuĩra na agĩũka nĩgetha arehe ũthamaki wa Ngai kũrĩ andũ. And that is why rĩrĩa Jesu atuĩkire nĩekũrutana ihoya, kana arutwo ake mamũririe ũrĩa mangĩhoyaga, amerire atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũke gũkũ thĩ, na ũrĩa gwĩkagwo gũkũ thĩ gwĩkagwo ta ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa igũrũ. Your will be done here on earth, your kingdom come, ũthamaki waku ũke. Nĩ tondũ rĩrĩ, tũngĩkamenya ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhana ũrĩ kũrĩa igũrũ, na tuone nĩguo ũhana gũkũ thĩ, we will just know nĩ ta practice tũgũkoragwo tũgĩka gũkũ thĩ. Na nĩkĩo ndigagwo akorwo we nĩ ũkire kanitha-inĩ, na rĩrĩa kũragocwo ndũrenda kũgoca, mũramenya tũrĩa tũinaga, tutakuwa tunaishi tukiimba. No rĩu nĩ imagine we mĩtĩ yo nyene yagũthwo nĩ rũhuho nĩ inamaga, no ũgakora mũndũ arũgamĩte ũguo ta gĩtingĩ, nginya ndangĩenyenya, na reke ngwĩre ũgũkuo thiĩ igũrũ, ũtũre ũinaga, ũkainaga atĩa? Bwana asifiwe. No wega rĩmwe gwĩkaga practice, tondũ kũrĩa twathiĩ tũtigacoka kũka ningĩ twĩrwo twĩke rehearsal. And so when we live here, let us live kana tũtũre ta andũ maratũra ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩrĩirwo, nĩ tondũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew bado, the first two chapters nĩ ũkũgeria kuona nĩguo Jesu, the first two chapters kana ũngĩcirora wega rĩ, nĩ ũkuona gũtirĩ na rũgano rũnene rwa ancestry
kwina rugano runene rwaria Jesu akuire na kuria imete. There is that ancestral story na ikageria gutuonia uria gwathire. Now by the time okinye chapter 5 nigetha twambiririe the beatitudes, wira uria Jesu arutire kuma aciarwo no kahaha akinya, wira wake ni ugeretie gusamaraizwo kana uheanitwo na njira nguhi. No gwakinya chapter 5 tukaingira thiine wa iria itagwo the Sermon on the Mount, kana ndumiriri nyene iria Jesu aheanire ikarite kirima-ini. Na rimwe ningeragia kurora ngeira atiriri, back in the day, tari uthaici heirwo mic, si ndio? Nigetha aria mekuria iguru maigue, aria me haria thutha, maybe nginya aria menja na aria mangikorwo ni maikaritie ciana na guku nja. But back then ningeragia kwĩũria atiriri, mugambo wa Jesu ri kai wakoragwo wi munene atia? Because huyu mtu ngikimwita githie tutiigane mundu aikarite handu karima-ini na ti on the top, it's not right on the top of the mountain, aikarite mwena wa kirima. Riu na Gikuyu ni ndirageria hii slope ya mount inaitangwa na Gikuyu rugenjo. Rugenjo ni rwa kirima, rugenjo ni hiyo slide hiyo. Sasa alikuwa amekaa hapo, and then kwina andu me mbere yake. Riu toria ni ndugamite haha na inyuo mwena uyu, na andu acio mari aingi muno. Na riria Jesu amonire mokari akianjia kumariria, that is when ajirie na kwaria the beatitudes. Kurathimwo, kurathimwo, kurathimwo ni mundu hana. Chapter 5, 6 and 7 igikorwo ni maundu matiganite arathomithania. Agithomithania uhoro wa spirituality, agithomithia uhoro wa gwathikira watho, agithomithia uria twagirirwo ni guikarania na atongoria itu, agithomithania uhoro wa micii, agithomithania nginya uhoro wa psychology. Ndiwe ni kindu kiriku atathomithirie. And when he was teaching all this, arageria andu atari na microphone, atari na kindu kingi muteithiriria, no gutire mundu taiguire tondu Jesu ni mwathani. Jesu ni mwathani, mugambo wake ungikinyira mundu wothe. Na tondu kiria araria arageria ngoro muno gukira nginya matu, you could hear and listen and understand, ni tondu ndaragia na hinya wa mundu, no aragia ari Ngai thiini wao. And so twageria kurora maundu maya mothe ri, tugoka thiini wa text iria tuthomire ya Mathayo 6. Ingienda kumetake from 19, ni tondu ngithoma kuma 19, hau niho arageria kumera atiriri, muthitho wanyu ri, indo cianyu ciothe ri, na maundu manyu ri, tigai kuigaga guku thi, igagai utonga wanyu kuria ngoro cianyu ciri, na nikuo iguru. Bwana asifiwe. Na ngagweta ciugo ngugwetete thiini wa morning service, ni tondu thiini wa program ire twinayo, the motto ya program ire yandikitwo ri iraiga atiriri, whom I am is whom I serve. Uria ndi nie, ndiwe kana kiria yo past participle na past present tense ni ciroka. Uria nie ndi niwe njikaga atia, niwe ndungatagira. Na ngeuria atiriri, wewe, who are you? Wewe ni nani? Because whom I serve is whom I am is who I serve. Nilie mimi ndiye ambaye ninatumikia. Kwa ri twajia koina karwimbo karia ka ndimwehia ona wanyona, ndimwehia ona wanyona. Na kwa ndimwehia ri, does it mean ndiratungatira shaitani? Bwana asifiwe. Tondu iraiga wega muno, whom I am is who I serve. Ndimwehia ona wanyona. Na Paulo akira andu a Roma, ithuothe ri turiehia, gutiri ona umwe muthingu na gutingioneka ona umwe muthingu, because it's only God. Na turugamaga mbere ya awa no thingu wa Kristo. We stand before God with the righteousness of our Lord Jesus Christ. Tutingihota kurugama mbere yake no thingu itu ithue ene tondu tutire. Na kwoguo no mwaka twetekere Kristo we mwene akorwo ari iguru ritu na thiini witu, na nigetha tuhote kurugama no thingu wake.
Na koguo riria turaiga nie uria we ndiwe kana uria we thiine wakwa niwe ndungatagira, no wega tukeuria muthenya wa umuthi, as we seek the righteousness of God, tukimatha ũthamaki wa Ngai ri, no ucio we thiine witu nigetha tumutungatire. Who is he that is in us nigetha tumutungatire? Jesu kuma verse 19 ambĩrĩirie na kumera atiriri, wacheni stress. Bwana asifiwe. Wacheni kusumbuka. Thaici nĩ njũĩ nĩ tũragiĩka mũno. Do you know the good thing is, unajua ukiona mwenye wanatengeneza sheria karibu, afadhali ujitete, si ndio? Muthenya merigite gũka GA tulijitetea sana. No tukiuga taxes cieherwo cinyihio. No president yarũgama atwĩrire atĩrĩrĩ, was it the president or the DP? Tukĩrwo basi akorwo nĩguo nginya MMF twĩke atĩa? Riu ninge toigwa MMF nĩ tũkũnyihia. Ukĩrigwo angĩkorwo taxi nĩ tũraiga nyihio rĩ, nginya MMF tukĩrwo na ithuĩ, tondũ rĩu tũramenya taxi ĩno rĩ ĩrenda ĩrĩhere ciana thukuru ya bure, no tũrarĩraga ũhoro wa the free food program thĩinĩ wa mathukuru, nĩ tũrenda gũthondekerwo bara, na ngiro ndimatwĩra marenda ngiri cigana 800. Koguo rĩu no twambĩrĩirie na kwĩra ngiro ndimũtũrengarengere mbeca icio mũreka atĩa? Mpunguze hiyo pesa mnataka. Na mumeka mathabu rĩ, meka mathabu makarigwo atĩrĩrĩ, tũrabatarania kũrĩhĩra mwana ũcio wĩ form 4 school fees, tũrabatarania kũrĩha MMF ya parish, nĩ tũrabatarania gũcerera, makona ona mbeca icio citireka atĩa? Citiraigana. No tukoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩramũthumbũra? Ni nini ambayo inawasumbua? Stress yenyu ni ya nini? Nĩ tondũ kuma okĩra rũcinĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, ngũrĩa kĩ? And todo muthene kwa ngiro ndire, atumia nĩ mũĩ murugaga breakfast, mkishamaliza kupika breakfast utari ũrathambia kĩbũyũ kĩrĩa gĩgwĩkĩrĩtwo cai, ũkanjia kũria atĩrĩrĩ, ĩranji tũrarĩa kĩ? Nĩ rũcinĩ thinacara already nĩ wanjia gwĩciria ranji ũkũrĩa kĩ? Ningĩ ũkĩrĩkia kũrĩa rĩ, ona ũtari ũraciĩkĩra kanua, no hĩndĩ warĩkia gũserve ũkamera na mũtikanine kĩu gĩtheri nĩkĩo tũkũthigĩra waru hwainĩ. Nĩkĩ tũkũrĩa hwainĩ? Nĩ mũramenya ndandĩrĩ akili, tumbo ainanga akili, tondũ tigane wa ndahuhu tutingĩnogaga. Ungekuwa unalala na unaenda, no ndeno rĩ ndĩrĩ yaigania kũrĩa kuma rĩrĩa waciarirwo kĩanjia kuonga. Na nĩkĩo Jesu amwaragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũgiĩke? Nĩ tondũ wa kĩrĩa mũkũrĩa, kĩrĩa mũkũnyua na nguo iria mũkwĩhumba. Why? No wanyu ũrĩ wahanda mbembe akamĩrũmĩrĩra tĩri-inĩ nĩgetha amenye mbembe ĩyo ũrĩa meraga no ũrĩa ĩkũraga. Yule ambaye unamwamini ndiye ambaye baada ya wewe kupanda hizo mbegu katika mchanga anafuatilia kumea kwa hiyo mahindi. Ucio niwe wĩtĩkĩtie. No ndũngĩkoma ũgĩe toro ũgĩciria rũciũ Sunday thuti nĩ yũmire, nguo iria cirarĩ kwa ndombi na nĩcio ngekĩra rũciũ rĩ nĩ ciũkire, ciana rĩ nĩ cihurire kĩratũ gĩa baba wao kĩa rũciũ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mekũririkana kĩratũ kĩrĩa ũgwĩkĩrĩte tũima gũkũ service ĩno? Nani atakumbuka? By the way, ona tũima haha hihi tiga tũririkane atumia nĩ maima na nguo cia blue, tũtikũririkana no uma na 3 piece, tũtikũririkana no uma na 12 piece wakorwo nĩ gũkoragwo, tũtikũririkana no uma na blouse ya white na no uma na pull neck ya white. But those are the kind of things tũrekaga citũthumbũre at the expense of gwĩciria ũhoro wa muoyo wa tene na tene. Twĩgiaga na maũndũ ma gũkũ thĩ ma gũthira. Tunasumbuka na kupata BP. Ũngĩoya mũndũ ũrarwara BP thaa ici na cukari na cumbĩ na maguta ciothe citukanĩte rĩ, ũmũrie nĩkĩ kĩramũthumbũra rĩ? Kana ũthiĩ woye mũthee ũrĩa wagũire bengi akuĩte milioni ng'ima agĩthiĩ gwĩkĩra bengi na ndarĩ ararĩa rĩ, ũngĩmũria thĩna wake nĩkĩ rĩ, egũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarora mĩtũrĩre ya ciana ciakwa, ndĩrenda kũmatigĩra mũthithũ. Ndĩraga atĩrĩrĩ,
reke ndie na nyue, wacha nikule na nishibe. Todo Ecclesiastes ejeraga wega muno atiriri, ithuere turathumbuka ni indo iria turetha ri, gutire mundu oe kana riria ogakua aria ogatigira indo icio ni magacimenyerera. Ndeciria macio ngaiga we, kama ni sausage reta, kama ni mayai boiro, ati aria ogatigira indo icio rang'ang'ana nacio gietha ri, ona ndoe kana ni magacimenyerera, ndoe kana ni magacirora. Ngeyuria ndire ndathie Seychelles, ita Seychelles kana no me maritwa mamwe thoma na githungu makaritoha yo no ingiheo kamweke no thie ona akorwo gwakwa gutire na thabuni wa kuhura nguo. Bwana sifiwe. Makurari magetha ciao tondu riri no me gutungata ti muhuthu, tondu ithue na borithi na ndagitari tuhanaga ta tukoragwo kirathi kimwe. Mundu wa matatu anyitwo ni borithi na akora ni memba wa karati, na mundu wa mbere kuhurira no mutungatiri hoera ni ndanyitwo niki, na nioe fiu niwe uraregire gwikira speed governor matatu-ini, no mutungatiri katia riu ri ni ndakuhoera speed governor kuma na iguru yuke gwe hau. Undu uria mwega ni uthie wetie mwene matatu umwire speed governor ni reka atia, ndukiambe wathike uhoro wigi uthamaki uyu twinaguo. If we can be able gwathikira maundu ma uthamaki wa Ngai tamaka tutingikorwo na stress. Weri ni akwirire fiu muhaka wakwa wathomwe ndukanahenanie. Riu tondu ni uramenya ira uraimire ngirodi ihe kwanja Saturday wa gutikoragwo mwiragwo muikare mucie mutungate kwanyu. Yo raima urathie kamweretho no rahenanie fiu ati umuthe twena giko giatha kia ngirodi, no roya gitambaya uroha uraiga umuthe tutirekira uniform tondu nicio tugekira rucio. Ureka atia ngoria tiriri, ikoro ni murakurumanire na matatu yo kuhura thia kamweretho henanitie muma ngirodi, na tondu ni uramenya ni kuhenanio henanirie no amenya nginya matumbo maria mukuheo kamweretho ndungirio hune, tondu ni uramenya no acomoke hindi ciothe aimirire ha kana wonwo ni neighbor ucio waku utakiraga ri ati agikuona nginya ukigura ndoma nayo ekuga ni tuma na nyina anyambura. Riu nginya uraria ukiroraga u ugithie stage urarora u ukuhenanagie ciake akwirire ndukahenanie. So zingine zile stress ambazo tunajipea ni za kujiwekelea, tondu korwo no tumathe uria Ngai endaga tumumenye na tumutaukwo tutingikoragwo na mathina. Most of the time Jesu akiuga atiriri mugiagwo ni uhoro wa gwetha mbeca, the worldly treasures, fedha na dhahabu, no reke ngwire nginya Farao uria wathikagwo na fedha na ngorodi ni ende ciraimbũrio ni archaeologist Egypt. Eretwo ati uguthikwo na ici nigetha ciguteithĩrĩria ati thabari-ini ya guthie ni ende ciraimbũranio Misiri. Icio mathikirwo nacio ni ende cireka atia ciraimbũrwo. Riu mwathikire ngorodi andu magitigwo matari mbia ati arathie nacio. Orinde iguru ngiritwo ndithiaga kwina dhahabu yakuo nginya bara ni ya dhahabu. Akorwo fiu citirakuiganaire ndukira mwathani akwenyurire kimwa kurekerie, na tondu atwirite kire giothe okenda ni ngakuhe akorwo ni ugwitikia. Whatever you want I will give you. Johana 15 akaiga atiriri tiwe wathurire no ni nie ndaguthurire ngigwita uthie ugaciare maciaro maria megutura muoyo. That is a condition. You must bear fruit that is going to last. Akorwo nduraciara maciaro na akorwo maciaro maria uraciara matiratura muoyo, ona kirio kamwetia ndagakuhe tondu araiga akorwo ni uguciara maciaro macio ri kiria giothe ukanjitia kiria giothe ukahoya thiini wa ritwa ria Jesu
ningakuhe. Alafu uko hapo unasumbuka tu. Uragio ni tondu ni urenda fedha na dhahabu. Akiuga no turagie kane tondu wa masters aria tusavagi. Andu aria tutungatagira. Nithomire ciugo cia Romans rocini. Romans chapter 6 and verse 16. Ikoiga atiriri, to whom that you commit yourself to serve, you become a slave. Uria we mwene weheanaga no kerutira no koiga uyu niwe ndetungatagira otuikaga ngombo ya mundu ucio kana kindu kiu. You become a slave to it. To how many things are we slaves to? He mundu tuikete slave ya the outward appearance yake. He mundu, by the way, no amenya he muthuri utari wona mutumia wake atari na makeup na maikarete miaka 25. Dari ona mutumia wake atari na lipstick, makeup, foundation. Tiga riu aria tuhakaga aremis tutiorai okaga okiraga waete aremis wacoka akoro ni ukuhaka makeup ukoya powder ya binti ya Sudan ukahaka ugathie. No he muthuri utari wona mutumia wake uthio wake na akoro we haha muthuri twara mutumia waku swimming pool ni kuri yo haha omega wetue ni kuhituka muikie hani. No nawe okoro we go swim tondu angikoro nake ndoe go swim umene a drown. At least ye mama ine ni agweka atia no ekuhura wone no oyo. Bwana sifiwe. Hega skiti gekirwo haha oguo no ria uma mwana kerirwo ahumburie muhiki wake nigetha onekana kiki niwe. No amenya ahiki othe muthenya wa uhiki makoragwo na makeup. We concern ourselves about food and clothing and about tomorrow. Tukagiika ni tondu wa rucio rwito. Ni ule watura rucio nigetha ukamenya uria gugakorwo. Umewahi kuishi kesho? Na inakusumbulia nini? Ati riu nie rucio ingikarwara. Seriously? Like surely. Nidireme my sister ni twendagiria insurance na no tukugura by the way tondu ciana no cirithoma. Bwana sifiwe. No turithoma. No utanamba gwiciria rucio ni kana ni ukaria ari. Ndukiambe okenera ici ci ha metha iguru. Ndukiambe orie. And I want to challenge you ni tondu especially atumia oguo njugire mwaruga breakfast mutigiaga time ya kuria. Ukajia kuhariria bebe cia githeri. Ndomo kurugete rucini most of the time mnakulanga zikiwa baridi. Ndio mwa wao. Turiaga cihehu. Tondu rugire ndoma waigirira haha watiga ndo makiria wathie gwetha bebe na mboco nigetha uthuri okiriaga ndoma. My friend, si hata kwanza umalize hii ndoma emogorokia ngiuka aingira na murango na nduri uraria ndoma na no amenya ndegũkũhoya no kuhurie gwika atia no kuhuria. Can you train yourself to live in the now and the today? Tondu depression yere ya bururi uyu ni tondu wa gwiciria uhoro wa rucio. Uratengerania na broti maguta wagura kibiregwe ugathie kugura kieni ugoka njoro ugaikuruka gwito kerwa uragurira u unanunulia nani watoto werwa no ni marenda guikara njoro. Honestly reke turanie ma werwa no marenda guikara njoro. Ucoke o hindi wagura broti 10 mwanake omwe ni athie America uri onge ni ahikio ni muhindi ni athie Punjabi uri onge nake ni athie Cameroon. Riu ri ndukithie nginya Cameroon umagurire broti. Riu ni watigwo na broti 10 wena miaka 70 uraikara kanyumba urarora oguo kona area neja iyo neja tere atarago na Ibrahimu ne mwaigire ithatu na wena broti cigana. Nyereke ngwire maheni ni moru ndingetikira ndingetikira
ndina buroti cibangite raini haha bara ndigire ciana na kanyumba na nigugwa karagwa ngwendia kenda njake nyumba imwe ona nie ngiagirirwo ni guikara muturire ndirakenio niguo angikorwo iguru ni thahabu na Jesu ni athire kunjakira nyumba okay ni njui ti nyumba physical no let us assume ni aranjakira ureciria aranjakira ya mbao angikorwo father ni thahabu nyumba ria arake hana atia na njage gwika practice guku we uregia niki ati riu urethumbuka ati riu ni ndiragurire buroti 6 na imwana ciakwa ni 8 ni ndigetie ici hewe ni wa marerire magikura mena maguru meri na maitho na inioro na akiri na no urenda kugurira aya angieri ngwendia ciothe turi ithuothe twi haha ngionaga. Why are you so worried? Mbona unajisumbua? Mbona unajisumbua? Uragieka ati ni tondu nduramenya andu mekuga atia wathie wikirite kiratu kia yellow wikirite crocs cia yellow skirt ni ya red blouse ni ya indigo na njuire ni urenjire na no hindi ndagitari arakuheire macicio reke nguria atiri waka fashion show kana guthikiriria kiugo nini na what is we are so worried na worries ici nicio Jesu aratwira atiriri handu ha macio mothe ri mathayo ũthamaki wa Ngai think about the righteousness of God think about that which matters. We are thinking so much about the mortal, about the perishable, and forgetting the imperishable and the immortal that we are supposed to think about. Igishoka tukioya Ngai tari o kawaida. Ni kawaida tu. Wiki ino yothe ri ni aigana mahoete consistently wokira wahinguria maitho kera Mwathani thengio maitho ni mahinguka girofu ciakwa ciere ni cirona wangapi urokira akiri cirorete kwa ng'ombe ona ndui kana ng'ombe yo ni gukuhe iria kana ndi gukuhe and the cow can refuse tondu mukuhei maitho macio marona nowe muhei ng'ombe rutha rwa gukuhe iria nowe urathi urorete kwa ng'ombe ati tondu iria ni riroyo thinacara. Bwana asifiwe. You don't even have the time to tell God thank you for who I am. Ni oe ni andu aigana mararira na ngikorwo no maheo quarter ya kiria we nakio. The quarter of what you have. Ni uririkanaga indo iria wahoyagira Ngai wahoyaga okiriraga okimuthaithaga ni uciririkanaga ni wetho mucokerie ngatho. Do you remember? Rimwe tugaga Mwathani we muiretu kana we mwanake ingikahikania ukahikania ungikahe ciana ukaheo ukajia kunegena ni undu wa ciana ni ciuragire kibuyu anga ni ciguthire ng'ombe ene ino kuguru anga mburi ciane ona maria mikorofia yenye Mwathani ucio heanite mikorofia ni amenyaga ciana icio ni cikaria. Ndio maana hiyo avocado ilikuwa mahali wanaweza wakapitia akere irio. But have you sat down to think, to look back and thank God because of where you are coming from? Eldajaga no aritia manige ripoti guku miaka 10 mithiru. Anyona njoria atiriri Ngai. Wari unenehe. Tondu mahindi yo niwe waritia mani. And then igethie kuma ri. Eldatheuri no ndatigire etiaman. Riu rucini ndimuririe atiriri ai chairman ndage gutigire we chairman nduri wehera miaka 10 bado ujarudi na hindi yo nginya aria mariho he madamu ndiui kana karo no wathoma guku niwe wathondekaga njuiri riu nginya ngukite itakindite njuiri nigetha nyone kana karo ni guthondeka haria hatigarite ndamwita karo wa salon. Back then ona ndiere na nguo ya blue no muthe ndi nayo
no ndirikane kwĩra Ngai nĩ thengio. Back then ndarĩ mũrutwo, ũmũthĩ ũyũ rĩ ona kanitha no mandũmĩre mũrutwo, ona niĩ train ũrĩa ndekire atĩa ndatrainirwo. Do we remember to thank God for the things that we prayed for 10 years ago? Can you remember where you are? I can remember the many faces. Kwena igedra. Let me single out one. Kairetu ke harĩa kena kitenge. Ndikwenda kũmwĩra rĩa mbere rĩrĩa no anyway kari high school hĩndĩ ĩyo. No meona niĩ ndĩ mũkũrũ. She was in high school back then. Na ndirikanaga tũkĩaria okire wabici ĩ haha igũrũ. But right now amaridadi. Hĩndĩ ĩyo okĩte na uniform ya high school. Do we remember to thank God? Do we remember to tell God, nĩtũĩ indo ici ciothe nĩ cia gũthira, no nĩ kũrĩ kĩrĩa tũigĩire. Rĩrĩa tũreciria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, is it that Jesus is telling us never to care about the physical needs? No. Nĩoĩ nĩ tũrabatarania kũrĩa, nĩoĩ nĩ tũrabatarania kũnyua, nĩoĩ nĩ tũrabatarania mbeca. By the way, ti kuga atĩ ona niĩ nĩ menete mbeca. Hello? Kuma haha nginya kerwa ngũcoka na kĩ? Ni pesa. Nĩoĩ nĩ tũbatara, no aratwĩra atĩrĩrĩ, prioritize. Don't worship the things that you have become a slave to. Think about the giver of all those things. Na nĩheanire example rũcinĩ ndori atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana tũteraga kanitha just because of the smallest things. Ate tondũ shati ĩrĩa ũngĩenda gũka nayo ĩrĩa mũkanda nĩ ĩrairĩirwo rĩu ndũgũka kanitha. Tondũ thitima Kenya Power nĩ maranũrire hwaĩ mũtahũrĩte nguo bathi, Kenya Power nĩ yatũma mwage gũka kanitha. Tondũ bara ya kwanyu nĩ ĩratũkire. Korwo ũrarĩ maĩ mahiũ rĩ, maĩ mahiũ, the people in maĩ mahiũ are in Mogoga Presbytery. So we know the devastation that was there because of the floods. Korwo nĩwe ũrehereirio indo icio ciothe rĩ, ũkehererio ciana, ũgatigwo ũtarĩ na nyũmba, ũgatigwo ng'ombe nĩ cithikirwo nginya ndũrona kũrĩa cithikirwo. You have nothing. Would you still serve the Lord? No ũthiĩ na mbere na kwenda Ngai ũcio. Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gũthathaia indo iria tũhete, tũthathaie mũtũhe indo icio. That is the simple message that he is telling us. Tara irathimo gĩaku kĩmwe gwa kĩmwe. Wone irathimo iria ciothe Ngai akũhete. Ndũgathathaie na ndũkainamĩrĩre irathimo. Thathaia mũrathimani. Worship the giver of the blessings. Stop worshiping the blessings that you have. Ũthaka nĩ ũthiraga. Rũciũ ũgekora health yaku nĩ tungumanire. Indo cia gũkũ thĩ nĩ cithiraga. Kwahanaga ta mũthenya ũrĩa ũngĩ, gwakĩire ta mũthenya ũrĩa ũngĩ, no gĩgĩtuka rĩ, andũ a maĩ mahiũ matiarĩ gwa gũikara. Arĩa matigirwo me matigari. Some were left alone. And for some, entire families were wiped out. Gĩthingithia kĩngĩũka haha rĩ, Zaburi Psalm 11 harĩa tũthomeirwo. Tũrerwo nĩ Ngai wa ũthingu, no ũkorio atĩrĩrĩ, methingi ĩno yainainio rĩ, arĩa athingu megwĩka atĩa? That makes me to ask myself, am I righteous? Ndĩ mũthingu. No ndũgame mbere ya Ngai na niseme ya kwamba mimi ni mtakatifu, siwezi. Because the Bible reminds me, ithuothe tũrĩehia. Na tiga nĩ tha cia Ngai nĩ angĩatũninire tene. Ithuothe gũtirĩ ona ũmwe deserve tha cia Ngai. But because of his love, his tender mercies, his loving kindness, we can stand before him on this day. Tũtirũgamĩte na ũthingu witũ. No agatwĩra atĩrĩrĩ, mwĩkĩre waku wa maũndũ, mwĩcirĩrie waku, mwarĩrie waku, let them glorify God. Let the words of your mouth, the meditations of your heart, and your actions be acceptable before God. Taba we ũria atĩrĩrĩ,
Mũndũ ũcio wakũhĩtĩirie mũno rĩ, angĩingĩra na mũrango ũcio we hakuhĩ nawe ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũmũgeithia? Nĩ tũima haha tũrĩ athingu nginya ndĩ na uniform ya ngirũndi, ũthiĩ ũcemanie na ũcio wagũtigĩire ciana ũrerage akwĩre etu bobu nyue kĩ? Wamenya nĩ ũkũriganĩrwo nĩ uma ngirũndi? Wamenya nĩ ũkũriganĩrwo? No ũngĩkamatha ũthingu wa Ngai, grace ya Ngai nĩ ĩgũkũigana o atĩ you will help whoever needs to be helped. Utatenda wema na uende zako. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩ-evaluate na twĩũrie atĩrĩrĩ, ũhonokio ũyũ twĩtĩaga naguo rĩ, are we really saved? Tũrĩ ahonoku? Kweli tumeokoka? Kana tũhonokete kanua no ngoro-inĩ gũtirĩ? Ngai aigire atĩrĩrĩ, manjĩtaga na tũnua twao no ngoro ciao cikũraihu naniĩ. We are always forgetting about loving one another. We no longer give justice to anyone. Ũrĩa mũhinyĩrĩrie nĩwe twendaga kũhinyĩrĩria mũno makĩria. Ũrĩa ũtarĩ nĩwe tũtunyaga nginya kĩrĩa kĩnini enakĩo. Ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku nĩwe twendaga kũnina. Tũkambararia hihi arĩa maratũtunya, tũkamatũgĩria, tũkamekĩra hinya wa gwĩka ũru, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtuonaga. There is a God who sees everything that we do, think, and even speak about. Can we try and live Christianity? No twĩtĩkĩre tũtũre ũkristiano. That every day, from morning, lunch, evening, hata usiku, ati ona wako mareke iroto ciaku basi cikĩgocithagie Ngai. Ona okorwo ndũrĩ na control. No nũramenya iroto ciaku ciumanaga na maũndũ marĩa ũiguĩte, marĩa wĩciragia, marĩa wanagerera, marĩa wanona, maũndũ macio mothe matukanarĩ magoka me kĩroto. Koguo angĩkorwo mũthenya hoyaga ũteng'eretio nĩ nyoka, ũkonaga ndaimono cikumĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩkĩ andũ aingĩ tũtingĩrota ũhoro wa tũkĩona mũtharaba na araika magĩũka magĩikũrũkaga ta ũrĩa Jakubu amonaga? Nĩkĩ gĩathire na mbere? How comes we can't even hear the small little voice? Tukaga kũigua kamũgambo kau kanini. Kĩrĩa tũraigua, tũrona earthquakes iria ciarĩ kwĩ ya Elijah. Tũrona gũkĩinaina thĩ, tũrona mwaki, tũrona ihuhũkanio. Icio nocio tũrona. We are only seeing the things that are breaking our hearts and troubling our minds every other day. It is because we have left the presence of God. Nĩ twehereire Ngai, tũkamũtiga, tũkariganĩrwo nĩwe, tũkenjera ithima citũ ithuĩ ene, tũkeethera ngai cia kũrũmĩrĩra, and we have forgotten about the one and true God ũrĩa tũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte. Na ngũkwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ wĩtanĩtio na Kristo, na kama wewe ni Mkristo, mambo ni mawili: ũcagũre kũmũrũmĩrĩra kana wehere. No Ngai ũrĩa tũrĩ nake ndangĩtukanio. You can never mix our God. Hauwezi ukamchanganya. Ni tondũ nĩ Ngai ũrĩ ũiru mũingĩ. Ni Mungu ambaye ana wivu tena sana. Akorwo nĩ ũramũinamĩrĩra, ndũkanaimanĩrĩre Ngai ũngĩ. Akorwo githie thikũ ici mũtirona mũthuri arathiĩ ũguo ona mũtumia wake nĩ ageithio nĩ mwendia wa itũngũrũ, gwĩkinya hwaĩ-inĩ bara, kau nĩ kaũiru ka mũndũrũme. Ngai. Ngai. Because the marriage is equated to our relationship with God. Ehanainio na ngwatanĩro itũ na Ngai. Na Ngai witũ akwĩra nĩ arĩ ũiru, nĩ arĩ ũiru. No wega nĩ atĩ marakara make matirĩ ihenya. Nĩ atũheaga ihinda rĩa gwĩcokera na rĩa kwĩrira. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya roho nĩ akoimbũra na arute ũira atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ Guilty Sunday nĩ twerirwo twĩcokere na tũkĩrwo twĩrire no tũkĩrega. Thĩinĩ wa Jeremiah yugaga, watwĩtire ũgĩtwĩra tũrũmĩrĩre njĩra ĩno no tũkiuga tũtikũrũmĩrĩra. Ũgĩtwĩra tũkũmathe no tũkĩrega.
Our God is giving us this opportunity and this chance. We don't know about tomorrow. Umothe twi haha na thaa ici nituramenya twi ho, but tomorrow is in the hands of God. What is your relationship with him? No korwo he mundu te kuinuka na kiugo kio muthi, no ne kuinuka akimenyaga ne mbeca cigana tunganirie. Na inuki akimenyaga ng'ani arutire cigana ona ng'ani ndanahingia iria tweranĩire, reke ngwire ciarĩndĩ ako wapi? Ciarĩndĩ ako wapi? Ona maga kuruta utigathumbuke na mutigatangike ngoro. Ni mwihokete ki? Tondu murutire wa mundu ni muigana na relationship yake na Ngai. The way you give towards the ministry of God, icunjĩ ciaku cia 10 muhothi wa kwiyendera na mihothi ĩrĩa ĩngĩ idipendaga na relationship yaku na Ngai. No ria ũĩ Ngai no ria mutaukĩtwo, no ria mwihokete. It is all about that. And if your relationship is very low, there is no way you can give to God that you do not fully believe in. Wanasifiwe. Na angĩkorwo no tũmũtaũkwo na tũmũmenye, he maũndũ maingĩ mũno tũngĩehereria mema stress ma mũuro wa gũkũ thĩ. There is so much that we can avoid. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, brothers and sisters, call upon the Lord now when he can be found. Mathaai ũthiũ wa Ngai na ũthamaki wake, mahinda maya aroneka. We are living in the time of grace. Mũthenya nĩ ũgoka tũkamwĩta na tutikamuona. Wĩũria atĩrĩrĩ, what do I need to change in my life? Nĩkĩ ndĩrabatarania gũcenjia mũtũrĩre-inĩ wakwa? Nigetha menye Ngai mũno makĩria, nigetha relationship yakwa nake kinyanĩre mũno makĩria, nigetha ndĩmũkuhĩrĩrie mũno makĩria, nigetha hanane na Kristo. What do I need to give up in life? And what do I need to change? What do I need to do to be closer to God? Do good. Give justice. Love one another just as Christ has loved you. Kama unanipenda, nipende kwa dhati. Usijifanye. Don't pretend yourself. Todo Ngai nionaga ngoro na aroraga ngoro citũ. And if there is forgiveness that you need to seek, seek it. If there is someone you need to forgive, forgive them and let go. Don't revenge for yourself. Vengeance, leave it unto the Lord. Tigera Ngai, no na marakara maku ri munengere. Bwana sifiwe. Ni kuri andu me marakara, no na macio ri tigera Ngai. Ngai ni akwendete na ni agwiciragia meciria mega ma thayo. Kwa ihinda rĩrĩ ni arenda ũmũkuhĩrĩrie, ũmũcokerere na ũmũhe ngoro yake. Arenda gũgũtungatĩra, arenda ũmũmenye. Akorwo ni ũgũtua itua rĩa kũmatha ũthamaki wake mbere, marĩa mangĩ mothe ni egũkuongerera. Stress zako zote mwachie Mungu. He wants to carry your cross and your burden. No ni akorwo you're going to surrender to him, kwa sababu yeye peke yake ndiye Mwenyezi Mungu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ingĩenda kũrĩkia na rwĩmbo rwĩ haha. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũnjeteri muoyo nĩoigire wothe ũrĩa ũmwĩhokete ndagaconorithio. Nĩoigire ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndagaconorithio. Ngakena ti ahinda muona Jesũ, na ndaigua coro wahuo, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya. Ti therũ nĩ ndĩrirĩirie muoyo, ona gĩtarĩ na hinya, no Mwathani Jesũ angwete, guoko gwakwa nĩndehota, no Mwathani Jesũ angwete, guoko shaitani ndehota. Ngakena ti ahinda muona Jesũ, na ndaigua coro wahuo, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya. Ngakena na ndĩmũgoce Jesũ,
tesha tanida kanyona reke nada menya kona tesha tanida kanyona reke kakena tiaida mwana teso dai washara wauo nada menya kona tioda akivitone wa kinya nada menya kona tioda akivitone wa kinya maitha makwane makerorera uthio wa mwathani Jesu naguo kogwa kwane guka geithia Jesu muoyo wakwa naguo kogwa kwane guka geithia Jesu muoyo wakwa gakenda tiaida mwana Jesu igwa cora wauo nada menya kona tiotha makiwitone wa kinya nada menya kona tiotha makiwitone wa kinya ereria mote wa moyo jiyo irwane thayo moige ona amuda mamuoyo aria ndenderirageria ade matunda mamuoyo maria ndenderirageria anieka kena tiaida mwana Jesu nada igwa cora wauo nada menya kona tiotha makiwitone wa kinya nada menya kona tiotha makiwitone wa kinya na kwathaine waitora ena gitwamba yako urokwo ni atheru nahe na rũĩ muoyo ruhana tarĩ gĩcicio nahe na rũĩ muoyo ruhana tarĩ gĩcicio na niekakena tiaida mwana Jesu ndaigua coro wauo nada menya kona tiotha makiwitone wa kinya nada menya kona tiotha makiwitone wa kinya tithero mwathani aria makwihokete ni magakena makuona aria maturite magwetereire ona makwirigireire ithuĩ mwathani nĩ twaigua kiugo gĩaku ũratwĩta Jehova Ngai tũgũcokerere na ngoro citũ mĩĩrĩ itũ ona maũndũ maitũ mothe tũmathe ũthiũ waku Jehova Ngai ona ũthingu waku na ũthamaki waku mwathani na marĩa mangĩ mothe nĩ tũkuongererwo kũrĩa tũkwĩhĩtie mwathani nĩ tũrahera kũrĩa tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire Jehova Ngai nĩ twahera tukahoya tuohere muthenya wa ũmũthĩ ona tũkinyanĩrie wega waku tukahoya mwathani ũringwo nĩ tha tũrũgame kĩgongona-inĩ gĩaku twĩtĩkĩrĩkĩte Jehova Ngai ũtungata-inĩ ũyũ tũteithie nĩ tondũ tũtingĩhota tũrĩ ithuĩka nĩ ũtwĩtĩte na njĩra citiganĩte mwathani nĩguo ũthamaki waku ũtuĩke wa kũrũgama how we pray that you're going to help each one of us oh God atĩ mwathani tũkũgocithagie na tũtuĩke a gũtũra thĩinĩ waku tũcokanĩrĩrie mũthamaki mũtũra muoyo o ta ũrĩa ngũkwĩcokanagĩrĩria tũcui twayo tũcokanĩrĩrie mũthamaki na ciana citũ kuma mĩena yothe ya rũhuho Jehova tũkũmenye tũgũtaũkwo ona tũgũthingate Jehova Ngai twerekereria harĩwe mwathani reke kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtũtungata thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe mwathani mũhonokie witũ Ngai wa muoyo mũrathime na tũrĩa mũmenyereire Mwathani agocwo tũrĩ arathime nĩ twakena nĩ kuona maciaro makuma Karatina PCA Parish we are happy our reverend ona ũhoro wa gũtũria wĩtĩkio Bwana asifiwe